Good, thengiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ũcio nĩ Sami Rũngũ na rwĩmbo rwega rwĩtagwo Mũthenya Wakwa. Nĩ rwĩmbo twekĩra rwa gũkaribisha Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, maitũ wa kaunti ya Murang'a. Na maitũ ndacenjagio, ndathiĩ Murang'a nĩguo njiguaga makiuga, na ndĩkĩmwĩre congratulations tondũ arĩ kũhotana ngerenwa ithatũ cia bata mũno, nĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa ambunge arĩa makoragwo na Wanjikũ haha kwa haha. Na egũtwĩra ngerenwa icio nĩ irĩkũ na meciria marĩa akĩrĩ namo igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa kaunti ya Murang'a yona kĩama kĩao kĩa Jubilee na mangĩ maingĩ marĩa mwĩroreri ũkũndũmĩra gũkũ studio kũhĩtũkĩra 22488. Ngwĩraga ageni aya nĩ ithuĩ tũmetaga na magetĩkĩra, magatũhe gĩtĩo, magetĩkĩra gũka studio nĩgetha mũingĩ ũmorie ciũria. Na kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩmwe tu kwĩ mũgeni, o gĩa kũmũgeithia. Icio ingĩ ciumaga kũrĩ we mwĩroreri. Mheshimiwa Wanjirũ wa Chege, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno, nĩ ngatho tondũ wa kũnyita ũgeni gũkũ. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndacera mũciĩ ũyũ na kũhe kanya ga gũkorwo ngĩaranĩria na Akenya, tondũ to aikaria Mũrang'a tu, Akenya. Rĩrĩa ndahota kũgĩa na kanya ga kwaranĩria na rũrĩrĩ, tugaga kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira, na koguo nĩ ngatho mũno. Karibu Na sana. ngeithia aikaria Mũrang'a, eroreri a Inooro TV, na ndimere tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Na niĩ ndirĩ na ũru, na nĩ njokagia ngatho kũrĩ aikaria Mũrang'a nĩ tondũ wa kũndua maitũ wao o ũguo tũhũ, na niĩ no kũmerĩra atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatungata. Kabisa. Na andũ nĩ makwendete, Wanjirũ. Reke ngwĩre, rĩrĩa ũkĩte rĩ, nĩ nyonaga message iria ciũkaga haha. Waheo ngerenwa ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, tondũ nĩ ngerenwa ithatũ? Ngerenwa ya mbere ndahetwo nĩ mũtumia wa president, na yarĩ kũhĩtũkĩra ministry ya gender, arĩa maroraga ambunge atumia hĩndĩ ya International Women's Day, ambunge atumia arĩa matwarĩte mawatho merũ kana mawatho thĩinĩ wa bunge. Na koguo hau ndarĩ namba 1, na Milly Odhiambo agĩtuĩka namba 2. Ngerenwa ya kerĩ ndĩraheirwo nĩ andũ metagwo Mzalendo. Acio nao maroraga mbunge kũringana na participation ya mbunge wa ũrĩa andũ maragia thĩinĩ wa mbunge. Na acio nao marahe ngerenwa ya gũkorwo ndĩ mũtumia ũrĩa warĩtie mũno thĩinĩ wa mbunge kana participation thĩinĩ wa mbunge. Nayo ngerenwa ya gatatũ nayo no ndĩraheirwo ya mũtumia aya tũkoragwo tũrĩ women rep 47 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marutĩire mũingĩ wao wĩra kana arĩa marutĩire Wanjikũ wĩra mũno, na koguo no ndĩranyita oro namba 1. Nĩguo, nĩguo. Nĩ nyihĩte na ngacokia ngatho na ngakenera Ngai. Na niĩ no njugire atĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata nĩ ngenete, tondũ rĩmwe nĩ tũrutaga wĩra na rĩngĩ ti maita maingĩ mũndũ eragwo nĩ wega kana ũkerwo nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheirwo ngerenwa icio ithatũ, ndĩracokeria Ngai ngatho mũno. Ona Sunday ndathire kanitha kũrĩa mwena wa Mũthithi, tũkĩambĩrĩria deliverance, tũgĩthiĩ ICC, na ndathiaga kwĩra Ngai no nĩ wega. Na timu yakwa twanyitanie nginya family ya Ken wa Mũthithi, na o tũkĩririkanaga mamu wao. Warĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ mao mothe Kamau ndingĩhota ndĩ woika, tiga nĩ guoko kwa Ngai Nĩguo. ndingĩhota. Ngakwĩra congratulations handũ-inĩ ha eroreri akwa. Thank you. Na kũigua atĩ ciauma kũndũ tofauti, tondũ aya ti andũ atatũ macemanĩtie makauga tũkũnengera Wanjirũ wa Chege. Aca. Ũyũ agakũne, ũyũ agakũne, na ũrĩa ũngĩ agakũnengera. Ũcio nĩ ũhoro wa ũkũngũĩrwo. Kaĩ we ũrutaga wĩra atĩa Mũrang'a, tondũ waheo kĩa gũkorwo wĩ mũtumia ũrĩa ũtongoretie wega kana ũtungatĩire kaunti yake wega gũkĩra arĩa angĩ, na ndikuga gwitũ? Ah, wa mbere nĩ atĩ nĩ ndĩ timu. Ndingĩenda kuga ngerenwa ĩno nĩ yakwa ndĩ woika. Kuma 2013 Kamau thondekire timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩ timu yakwa ya macinani. Koguo o wodi, o thĩinĩ wa itũra o itũra, nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa tũmenyithagia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na koguo na rĩrĩa tũgũtua matua maitũ, nĩ tũkoragwo mũno tũkĩthikĩrĩria ũrĩa andũ a Mũrang'a marenda, ti ũrĩa ithuĩ tũrenda kũmekĩra, nĩ ũrĩa mangĩenda gwĩkĩrwo. Na tũnyitaga mũndũ ũrĩa mũnini mũno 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 Kamau thĩinĩ wa Mũrang'a County. Tarĩu kahinda-inĩ gaka ũngĩrora nĩ kũracokwo thukuru, kwĩna ciana iraingĩra form 1, kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Timu yakwa nĩ tũheaga kanya ciana iria ciumĩte kũrĩa kũrĩ na thĩna mũno. Nĩ ndĩ foundation ndambĩrĩirie o mwaka wa 2009, itarĩ ndeciria ona nĩ ingĩaingĩra thĩinĩ wa ũtongoria. Na foundation ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno gwĩ ciana cia ndigwa, ciana iria itehotete, na tũmaheaga scholarship. school fees kuma form 1 nginya makarikia form 4, amwe tukamarũmĩrĩria nginya rĩrĩa marathiĩ university. Amwe nĩ tũthiaga tukagereria kwaria na colleges, tukageria kuona ũrĩa tũngĩhota ciana iria cikarĩte kũrĩa icagi-inĩ matangĩhota gũkinya colleges, tukahota kũmatwara na college makorwo marĩ na mũbango mwega wa gũtũteithĩrĩria. Ithuĩ tũgĩcaria tũbeca o tũnini, nao magateithĩrĩria ciana icio ũrĩa mangĩhota kuona help, ũrĩa mangĩhota kuona mbeca cia TVET, ũrĩa mangĩhota nginya gũteithĩrĩrio nĩ andũ angĩ arĩa makorwo makĩnyitanĩra colleges icio, na mwana agathoma na akarĩkia. Na koguo Kamau, ũrĩa tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa matũra maitũ nĩ gũthiĩ he mũndũ ũrĩa mũnini mũno, mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno. Na ta kahinda-inĩ gaka rĩrĩa MPs maroyaga scholar, makaheana bursaries, ongorwo nĩ gavana hihi nĩ kũheana bursary yake, ciana iria itigaraga kũrĩa matũra-inĩ, ũgakora mwana ũcio nĩ mwana warĩ na 390, 380, koguo kuma 300 gũthiĩ na igũrũ. Na nĩ ma thukuru nĩ ciacokwo na mwana ũcio nĩ agagũcoka. Tũcokaga tũgathiĩ nginya mũciĩ kwao, tiga rĩrĩa kũ apply thĩinĩ wa obici, tũgathiĩ tũkarora mĩciĩ ũrĩa ĩikarĩte. Na rĩmwe Kamau tũkoraga kũndũ kũũru mũno, kũndũ rĩmwe kwĩna tha, kũndũ rĩmwe ona ũtekũrĩha tu thukuru, nĩ ũkwambia gwĩciria nginya ũrĩa ũngĩakĩra andũ ta acio nyũmba. Koguo tũcaragia arata, na no njokerie ngatho arata akwa arĩa mananyitĩrĩra mahinda manene mũno. Amwe manoya ciana icio magathiĩ makamathomithia, ithuĩ no ceki mandĩkaga, makandĩka makandĩka cukuru. Amwe manathiĩ ona makoya ciana icio ona magaikara nao. Na koguo no ngwĩre, ũngĩrora ta rĩu form 4 arĩa mararĩkirie, ciana nyingĩ citũ iranyitire A na B, na nĩ mara nĩ ciana ũngĩigua rũgano rwao, mwana ũtarĩ na mwĩhoko, wonete mũico wake nĩ wathira. Koguo maũndũ macio ma kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ mũno, ta rĩu kwĩna heho, no ndĩracaria tũmĩrĩngĩti, ona ũngĩhe tũigana ona ndingĩthũra. Ũkiuma gũkũ nĩ ngũkũnengera. Ĩni, tũgathiĩ tũgatwarĩra atumia akũrũ na athuri arĩa akũrũ. Andũ acio kamwe tũtikaga ũguo nĩ tondũ wa kura, no twĩkaga ũguo nĩ tondũ acio nĩo aciari aitũ, na tiga nĩo ona wĩyathi ũyũ tũkoragwo naguo, tũkoragwo tũkĩyata atĩ nĩ kwĩna democracy, andũ acio nĩo matũmire tũkinye harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ithuĩ tũtithutũkanagia kuma njamba njĩthĩ gũthiĩ ũguo nginya kũrĩ arĩa akũrũ. Okorwo nĩ atumia, tũkamanyitĩra ikundi-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kwathomithia ũhoro wa table banking. Ikundi nyingĩ ikĩhota kwĩyũkĩrĩria, ikundi nyingĩ ciambĩrĩria tũbeca tũnini mũno, nĩ makinyĩte handũ na makeyaka na mageka maũndũ manene. Na ongorwo nĩ arĩa rĩngĩ mekwenda gũbatara hama, nĩ tũheanaga hema. Nĩ twambĩrĩirie na kaũndũ kanini mũno, konekaga tarĩ kaũndũ kanini mũno ka ngũkũ, ka ũrĩithia wa ngũkũ. Ngũkũ Kamau ndĩngĩgiria ũthiĩ mũgũnda kana umagare ũthiĩ handũ hangĩ. No ngũkũ ĩyo rĩrĩa wamĩrora wega, nĩ ĩrĩrekia itumbĩ, nĩ ĩrĩkomereria njui, na nĩ ũrĩgĩa na ngũkũ nyingĩ atĩ mwana ndangĩingatwo cukuru, no ũnyite ngũkũ ĩyo no mĩendie. Kaũndũ kau tũkĩambĩrĩria nĩ kuonekaga tarĩ kaũndũ gatarĩ karitũ, no nĩ kaũndũ gacenjetie matũra maingĩ mũno. Ongorwo nĩ thĩna wa maĩ gwitũ Mũrang'a, nĩ onongorwo maĩ nĩ kwĩ kũndũ kũmwe gũtarĩ na maĩ ma mĩberethi, kana ona ma mĩberethi nĩ moka nĩ moraga. Twatigĩrĩire atĩ cukuru ciothe cia Mũrang'a, gũtirĩ thukuru ya primary kamwe ũngĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa gĩitangi rĩheanĩtwo nĩ maitũ wa county. Na nĩ tũkinyĩte secondary, nĩ tũrakinya makanitha-inĩ, tũrathiĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa ma community gũtigĩrĩra atĩ tũmaĩ, kwĩragwo maĩ nĩ maji ni uhai, atĩ mũndũ rĩrĩa gũkinya kũu onoguo kwĩna maĩ nĩ maroka. Na nĩ twamenya thirikari ya Jubilee nĩ ĩgeretie mũno kahinda-inĩ gaka, tondũ Mũrang'a nĩ ithuĩ tũheaga Nairobi maĩ, na nĩ gũkoretwo kwĩna debate nene atĩ tũkorwo atĩ ithuĩ Mũrang'a tũtirĩ na maĩ na njokerie no moimaga Nyandarua magoka Murang'a nĩgetha rĩu moke Nairobi. Kĩrĩma rĩ, ndwĩ kĩrĩma kĩinamanĩte ũguo, koguo marĩa ma Nyandarua Tondũ makiumaga Aberdare, Nyandarua. Maumaga Aberdare. No nĩ tũkenaga tondũ rĩrĩa twathire tũkenera president, ona nĩ tũgire nginya PS wa maĩ. Na niĩ nĩkĩo thingataga mũno na ngera atongoria arĩa me thĩinĩ wa thirikari mokeragia andũ ũrĩa president aramekĩra, tondũ ta rĩu project nyingĩ mũno na mbeca nyingĩ ciheanĩtwo nĩ president cia maĩ Murang'a, nĩ wega andũ makamenyaga nĩ president ũreka wĩra ũcio. Nĩkĩo tũtige mbara nene ironeka thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee gĩtuĩka tarĩ kĩama gĩtarĩ na wĩra mũnene mũno. Na kama ngwĩre atĩ gũtirĩ thirikari ĩrutĩte wĩra ta ya Jubilee, no nayo thirikari ĩyo yaingĩrire na gatiba kerũ. Gatiba kerũ Kamau nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ executive ĩrĩa ĩkoragwo na ministers na president, na nĩ kũrĩ parliament ĩrĩa ĩkoragwo wĩra wao nĩ kũnyabara andũ acio, na nĩ kũkĩrĩ na judiciary. Ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa aroimagara, maita maingĩ aumagaraga aumĩtwo thutha nĩ ministers ake ti ateti. Koguo nĩ eheranirie ũteti na mũndũ gwĩtwo president. Na hau nĩho ũgwati mũnene mũno wokire, ona rĩrĩa wonaga ta kwĩna ĩgucanio thĩinĩ wa kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee, ũkona mũnini wake we akiumagara atwaranaga na ateti, tondũ wabici yake hana wabici ta ya deputy governor, ndĩrĩ mawĩra specific yaheirwo, koguo we nĩahotaga kumagaranga Na ateti ake. Na ateti ake. No Na akagĩa na president- kanya no ka kwĩna- ũteti. No president rĩ, aumagaraga nao na ministers ake technocrats. Arĩa ti ateti, arĩa ona kwa wamwe gĩcagi kĩao matiũĩkaine, o maikaraga mawabici makaruta mawĩra. Nĩ andũ a wĩra. Koguo ũndũ ũcio nĩguo ũritũhĩirie Jubilee kana ingiuga kia president witũ, mũndũ ũrutĩte wĩra mũthaka mũno. Kamau, niĩ ndĩ chair wa health, na kĩu nĩkĩo gĩturwa kĩrĩa ndaheirwo ndathiĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno ndaingĩra. Na ingĩkwĩra, Kenyatta tũkoretwo na thĩna mũnene mũno, tondũ Nairobi thibitarĩ nyingĩ irakoretwo ciĩ thibitarĩ private, na ona thibitarĩ icio atĩ mũtumia agĩthiĩ kũheo kana mararaga raini, angĩkĩnyitwo nĩ ruo na akorwo harĩ na emergency, mũtumia ũcio arakuagĩra raini-inĩ ĩyo. Ũgakora atĩ president witũ arahingũrire thibitarĩ ithano na iru irara 24 hours, atĩ Nairobi kũngĩrakinyire thaa 11, thibitarĩ ihingũragwo thaa 2 nginya thaa 11, cikahingwo iria ci cia iria ciarĩ cia tene cia kanju, atĩ mũrwaru angĩenda gũthiĩ thibitarĩ marateng'eraga othe Kenyatta. Gwakĩgĩa na ũritũ mũno nĩ ũndũ wa harĩa Kenyatta, tondũ Kenyatta kũrĩ kwĩ referral cases iria cia emergency, na nĩ tuonaga kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ongorwo he mũndũ mũkenu nĩ niĩ, tondũ ũhoro nĩ ngorwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũguo mũnene araumagaraga na kuga angĩ marauga atĩ arathiĩ ũtukũ, ndiũĩ marenda arathiĩ mũthenya eke atĩa, no arathiĩ areka ũndũ ũrahutia ngoro cia andũ harĩa thĩinĩ. No rĩmwe nĩ tũheagwo matũhũhũ na tũkaheo mĩhahĩ mĩingĩ mũno, tũkaga kuona mbere, na nĩ wega andũ magaikagia maitho kabere na makona maũndũ marĩa mekĩkĩte. Aya. Rĩu gwitũ, Kamau, ingĩkwĩra gwitũ kwĩna barabara ĩrĩa ĩrakwo ĩtagwo ya Mau Mau kũrĩa gwitũ Mũrang'a, na ngwĩre kuma rĩrĩa thĩ yombirwo haitũ karami twakonaga karĩma-inĩ harĩa ngari ciakwamaga. He thirikari yũkĩte ĩkĩra tũrami o karĩma-inĩ tu, makauga nĩmekĩrire rami, atĩ ũngĩigua ũmũthĩ kuma kũrĩa Kangari ũthiĩ ũguo no ume Gatũndũ kũrĩa kwa Wanjikũ wa Kibe, ũthiĩ kũrĩa Gatũra, Gatanga, ũgere njĩra ĩyo umĩrĩre o Mairĩ kũrĩa Kangari, wambate ũguo ũke Kĩnyona gwitũ, ũthiĩ Mũnunga, ũthiĩ Icicĩ, ũthiĩ oro kũndũ gwĩtagwo Kanyenye-inĩ, umĩrĩre Mathioya, ũhutie Othaya, ũtarĩ ũratinda ũgĩcoka na Mũrang'a kana gũthiĩ kũndũ kwĩna traffic. Atĩ rĩu amba ndĩo ũguo kuga ũhoro wa kĩrĩma, nĩ tũranyitithanio Mũrang'a na kũndũ gwĩtwo Nyandarua, hena rami ĩkũnyita hau Nyandarua, atĩ twenda waru, twenda karati, maũndũ marĩa mangĩ hau megũkĩra. Na tũkũmwenderia goro ithuĩ. Koguo nĩ tũkenete na ithuĩ ona mũgĩtwendagĩria goro rĩ, nao andũ a Nyandarua nĩ makena tondũ nĩ mona thũgũrĩ nĩ yahingũka. Haya, Koguo good. rĩmwe igua andũ makĩũria atĩ mũrakĩrwo rami nĩ ĩrĩagwo. Ta wĩcirie rami ĩyo yahingũra atĩa itũra rĩa kwanyu. Andũ a kũndũ gwĩtagwo Orokotwendi, Kambĩrwa, kũndũ matatũrĩte marĩ na rami, rĩu mĩgũnda ndĩragũrĩka kũndũ mĩgũnda, na rĩmwe ũngĩraheirwo ndũngĩroire tondũ kwonagwo tarĩ kuo gwĩ thutha mũno. Ũmũthĩ Kambĩrwa, Rokotwendi, rĩu nĩkuo kwĩ igũrũ mũno mũno, na kũu mĩgũnda ndĩragũrĩka. Ũikũrũke gwitũ Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Ithanga. Ithanga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo matirĩ mona rami. Ũmũthĩ ũyũ rami yũkĩte, koguo kahingũka wega. Nĩ kũndũ kwa matunda, nĩ kũndũ andũ me kĩo kĩnene mũno mũno, tondũ nginya ikundi ciakwa cia atumia iria ngoragwo nakuo mwena ũcio wa Kakuthi, mwena wa Ithanga, nĩ ikundi ikoragwo ciĩbangĩte mũno mũno makĩria. Andũ me kĩo, na ndũĩ Mũgĩkũyũ ti wa kũheo. Kamau, tũtikende twĩragwo kĩndũ kĩrĩa mũndũ akonfesaga na kanua nĩ gĩtuĩkaga. Tũtikende kwenderio thĩna, atĩ twambĩrĩrie kwenderio kaũndũ tũrerwo anga ka hasra, anga ka hurumbarũ, ka maũndũ ta macio. Twĩtĩkĩre, Kamau, Mũgĩkũyũ ndarĩ ahoya. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ kĩo gĩake. Ithuĩ tũkwenda o kuonererio gacĩra na kũhingũrĩrwo njĩra, tũhote kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ na tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ithuĩ tũkwenda ciana citũ ithome. Kamau, nĩ ngũkũhe cia Kĩambaa, tondũ nĩ thiĩte Kĩambaa na ngona ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikarĩte, na koguo he bata mũnene mũno ithuĩ twĩtĩkĩre tũrute wĩra na tũnyite thirikari guoko. Arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee maikare okuo. Arĩa marauga Jubilee nĩ yakuire, Kamau rĩ, moime o kahora, tondũ ngiuga atĩ Jubilee he mũndũ ũraigua akiuga atĩ nĩ gĩkorogoca gĩa itumbĩ, atĩ anga kayerũ karĩa karĩ ho nĩ gathire, na we wĩ gĩkorogoca-inĩ kĩu. Mũndũ mwega ũngiuga Jubilee nĩ gĩkorogoca rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩte kũu kwĩna kamũruru ĩ, agĩtige gĩkorogo. Gĩkorogoca. Haya, mbere rũgamĩra mheshimiwa, tondũ nĩ wandirikania we nĩwe chair wa kamĩtĩ ya health, na nĩ wakiuga maũndũ marĩa thirikari ya kĩama kĩanyu kĩa Jubilee ĩgĩkĩte. No he message yoka haha ya mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, corona yoka gwĩ tũthendi twarĩirwo, gwĩ tũbeca gũtuĩkaga nga gwathire atĩa, na kũ bũrũri ũyũ gũkiuga andũ metagwo COVID-19 nĩ millionaires kana nĩ billionaires? Metagwo billionaires. Hau atĩa naho, nawe nĩ wokire thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na ũhoro ũcio, nĩ twahithirwo? Ũhoro ũcio ti mũhithe, tondũ nĩ ũhoro warĩrio thĩinĩ wa mbunge, na ũhoro ũcio ũkĩarĩrĩrio na gũgĩkorwo ndĩ twetire andũ othe na tũkĩkĩra riboti thĩinĩ wa mbunge, na riboti ĩyo o ũigĩrĩrĩki nĩ waheirwo department yayo. Ongorwo nĩ ũhoro wa ũtuĩria, he andũ arĩa mekaga ũtuĩria, na andũ acio nĩo matigĩirwo wĩra ũcio. Mbunge nĩ twarutire wĩra witũ wa oversight, na ngwĩre tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, Kamau, mahĩtia marĩa ithuĩ tuonire ta kamĩtĩ no atĩ gũkorwo management ya KEMSA nĩ metĩtie indo igũrũ wa indo iria ma-approve-irwo nĩ ministry. No maũndũ maingĩ mokire tondũ andũ nĩmakĩendaga kũnorereria maũndũ marĩa mokire thĩinĩ wa ũgũri kana wonjoria kahinda-inĩ kau, ona thĩinĩ wa thĩ thogora ũrĩa wagũragwo hĩndĩ ĩyo, Kamau, ona we ũgĩthiĩ kũgũra mask hĩndĩ ĩyo ti ũrĩa ũragũra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo he andũ matekire advantage, no ũma nĩ atĩ management ya KEMSA nĩ mageretie mũno gũtiga atĩ nĩ ma cover Kenyans na kũringana na hĩndĩ ĩyo, tondũ kwarĩ willing buyer, willing seller. Ũguo nĩguo gwathiĩte ihinda-inĩ rĩu. No riboti itũ nĩ yakiugire gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio, na ũhoro ũcio ũkĩnengererio EACC, na nĩ njũĩ EACC nĩ megũkorwo makĩheana riboti yao. No ngwĩre atĩ, Kamau, andũ acio mahĩtia marĩa tuonire manene mao no kũhũthĩra mbeca igũrũ ya harĩa metĩkĩrĩtio. Iria meretwo mahũthĩre. Iria meritwo magĩkĩria. Mahũthĩre magĩkĩria kũringana na budget, kũringana na ũrĩa yahanaga. Na ngwĩre, Kamau, ihinda rĩu rĩrĩa ũrĩa guokĩte na nginya Kenya andũ othe marĩ in panic, no understand andũ acio atĩ nĩ mageretie mũno gũkorwo nĩ marenda PPEs, nĩ marenda mask, nĩ marenda atĩ ũngĩririkana twanegenagio atĩ gũtirĩ na mask kana PPEs kũrĩ marigĩtarĩ maitũ. Nao nĩ mageririe mũno, no ngwĩciria nĩ he kahenya mateng'erire karĩa kangĩakorirwo atĩ he tũmahĩtia tuonekire, na tũmahĩtia tũu niĩ ti ningĩtua cira wao, cira ũcio wao ũngĩtuo nĩ andũ arĩa makoragwo Aya, marũgamĩrĩire. Good. We ũrĩ ta chair wa kamĩtĩ ya health thĩinĩ wa bunge, Mheshimiwa Sabina, nĩ mũthiaga mathibitarĩ-inĩ gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ cia mũingĩ cina ndawa? Tondũ andũ no mekũnjũria haha, nĩ nĩ megũkĩra njũĩ ũhoro ũcio. Aha, reke ngwĩre gatiba gaka kerũ ũrĩa gekire. Nĩ koru. Thibitarĩ kagayanirie atĩ thibitarĩ iria niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire nĩ thibitarĩ ĩtagwo Kenyatta, thibitarĩ gwĩtwo Mathare, thibitarĩ gwĩtwo Moi Teaching Referral na ya Spinal Injury Ene. na ya KU. U icio nĩcio national referral, icio nĩcio ciĩ igũrũ wa kana nĩcio irũgamagĩrĩrwo nĩ national government. Thibitarĩ icio ingĩ ciothe, ona Murang'a level 5 ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ county, na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩ oversight county nĩ senator. Na koguo thibitarĩ yanyu ĩkorwo ndĩrĩ na ndawa, mũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mũkĩũria kĩũria kĩnene mũno nĩ senator wanyu, tondũ senator nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩ oversight. Twa ithuĩ twarokĩti mbeca kũrĩ county. Senator abuate. Mũnyabara senator ithuĩ Nĩ ithuĩ nyabara, twĩ nyabara cia thirikari nene, andũ arĩa me thĩinĩ wa bunge. Senator nĩ mũnyabara wa county. Wa county. Koguo ngorwo kwanyu gũtirĩ ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ rĩ, Nĩ senator. Senator wanyu rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo kũmũria atĩrĩrĩ, mbeca iria mwarokĩtire thĩinĩ wa kaunti itũ rĩ, nĩ cigana ciathire kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ? Rĩmwe niĩ ndĩ chair, tondũ tarĩu nĩ twarokĩtaga governors mbeca, nĩ mare rĩmwe ona nĩ maregaga gũka thĩinĩ wa kamĩtĩ itũ ya National Assembly, makauga tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo twĩ nyabara yao, tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo kũria kĩũria andũ arĩa megwĩtwo minister wa health, no mũnyabara mũnene wa county Thibitarĩ wa thibitarĩ Nĩ senator. Na nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya Senate. No tarĩu ithuĩ, Kamau, hĩndĩ ĩrĩa twaheanire mbeca cia COVID na twathiũrũkire mũno kũrora counties ũrĩa iraruta wĩra, tũgĩkĩria watho witũ harĩa ũtũkinyĩtie, tondũ twenda kuona, tondũ twaneanire mbeca nginya cia counties rĩ, ciathire atĩa. Ũgakora county ta ya Murang'a, Kamau, nĩ ya Murang'a na county ya kũndũ gũgwĩtwo Mombatha nĩ marutire wĩra mwega. Mombatha ingiuga nĩyo namba 1, na kũndũ gũgwĩtwo Makueni nĩ namba 2, ona Kitui no mageririe mũno. Mombatha ũngĩrora mbeca iria twamahire na wĩra ũrĩa marutire, nĩ maraka cancer center nene mũno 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 na mbeca icio nini. No ũgakora kwĩ angĩ twathi twamahe mbeca iria twamahire cia gũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa ũteithio wa thibitarĩ, ona mbeca icio itiakinyire thibitarĩ. Mekire maũndũ. Aya, wahe wahe Makueni na Murang'a. Na Murang'a. Murang'a wamihe namba cigana? Murang'a ndamihe ta namba 2. Murang'a kĩrĩa mekire kĩnene mũno, na nĩ wega andũ makaheanaga credit harĩ eri, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wairia nĩ ahotire gwaka ICU, tondũ Murang'a matiarĩ na ICU nene, na nĩ akire ICU na thikũ ciarĩ na record, na ngũpo ICU nĩ araruta wĩra mwega, tondũ nĩ ahotire gwaka thibitarĩ atĩ kũngĩagĩire na emergency tene, andũ a Murang'a matingĩahotire kũigua Murang'a matũrĩte maingĩrĩte Haya. thĩinĩ wa thibitarĩ gwĩtwo ya Na Thika. Na rĩu tondũ corona ĩno no ĩgathira rĩ, niĩ ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ no ĩgathira rĩ, Ĩgũthira. tondũ na mũthũngũ arorete kũruta maski rĩ, thibitarĩ ici igacoka gwĩkwo atĩa hihi? Kamau, corona ta ũyũ toguo mũrimũ ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na hau kabere, na ndaugire corona nĩ ĩrokire kuonia kuonania wathe na wonje ũrĩa tũrĩ naguo harĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa agenda ya Jubilee, agenda ĩmwe nĩ yarĩ ũhoro wa universal health coverage. UHC kama yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũkenya wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo athiĩ thibitarĩ kana nĩ dispensary kana nĩ kamaternity kau kau hau gĩcagi, ũkore kwĩna ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ agũtangĩkĩre na ndagĩka iria ciagĩrĩire, no ngorwo nĩ gũbatara ndawa, ũherwo ndawa oro hau, ta ũrĩa kwahanaga tene. Nĩ thoni mũno atĩ Kenya tũcokagia makinya na thutha handũ ha gũthiĩ na mbere. Atĩ mbere, kama ũngĩririkana, ũngĩathire ka dispensary ka hau hanyu, ũgũkora ndagĩtarĩ, nĩ ũkũheo ndawa na ndũkũigwo mũno atĩ raini-inĩ, na ũheo ndawa. Ũcoke ndawa icio ndũkwĩrwo thiĩ ũkagũre, ũkũheo oroha. O hau. Ĩyo nĩyo UHC, nĩyo nĩguo tũrenda. Tene kwarĩ na mũndũ wetagwo health, na nĩo rĩu kahinda-inĩ gaka metagwo community health volunteers. Mũndũ oka kũu mũciĩ tu kũrora kana kĩoro kĩanyu nĩ mũitire mũhu, okorwo kĩanyu kĩhanaga gitũ, tondũ no nginya mũngĩahatire kĩoro na kĩoro kĩu kĩahatagwo na gũita mũhu, nĩguo gũtigagĩkorwo atĩ nĩ mũkũnyitwo nĩ mĩrimũ nĩ ũndũ wa mathugumo marĩa mekorwo kũrĩa kĩoro igũrũ. Hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũcoka mũtumia, kana ũngĩthiĩ ikundi-inĩ, andũ acio metagwo community health volunteers kana community health workers mathomithĩtio nĩ megũthiĩ kwĩra atumia a Nyĩrĩ na Mũrang'a atĩrĩrĩ, ciana cianyu nĩcio iratongoria harĩ mũkũrĩre mũru nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mũramahe o irio ciĩtagwo cia starch, na magakorwo ciana icio citirakũra wega, magakũra twana tũhana tũmungu. Noguo na nĩ ithuĩ tũtongoretie Central Kenya na ũhoro wa mũrimũ wa diabetes nĩ tondũ wa kĩ? Wa mĩrĩre mĩũru. But diabetes ĩgacoka ĩgoka hakama ĩgoka ĩgakorwo nĩ ĩrathũkia higo, tondũ cukari wakorwo wĩ igũrũ, nayo thakame ĩhaice, ĩgathũkia higo. Ũgakĩigua andũ nĩ mambia gũthiĩ dialysis, mũndũ nĩ arwara mũrimũ wa higo. Handũ ha investment ĩno tũrekaga nene, Kamau, ya gũkorwo atĩ tũrenda kũgũra macini cia dialysis rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũ-invest na community health worker ũrĩa gũthiĩ athomithie mũthuri na mũtumia ũhoro wa mĩrĩre mĩega, matigũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Koguo nĩ tũranire wonjoro warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, thĩinĩ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na njuge corona nĩ mwarimũ mwega mũno mũno makĩria, na tũrehoka makĩmanya marĩa tũkinyũkĩtie magũthondeka mathibitarĩ maitũ, makũrũgamia na kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa NHIF, gũtigĩrĩra atĩ rĩu mĩciĩ ngiri, mĩciĩ 1 million, Kamau, atĩ mĩciĩ ĩyo nĩ mekũheo gakandi ka NHIF. Andũ arĩa makoretwo matekwĩhota biũ nĩ mekũheo gakandi kau ka NHIF, na nĩ mĩciĩ ĩyo ĩtagwo household, nĩ kuga nĩ andũ makĩrĩtie hihi 10 million, tondũ nĩ 1 million. Tũkiuga mũciĩ wĩna andũ ana rĩ, tuge nĩ andũ ta 10 million mekũheo na kandi ĩno. Wathiĩ nayo thibitarĩ ũgathondekwo. Na tũronire atĩrĩ, thĩinĩ wa kamĩtĩ yakwa, mbeca iria tũheanaga cia secondary school cia NHIF, tukaheana ingĩ ciĩtagwo cia Linda Mama, cia atumia arĩa marathiĩ kũgĩa twana. Tũngĩrora mbeca icio tũheanaga ingĩ cia akũrũ, na tondũ mbeca icio rĩngĩ we wĩ mũkũrũ na hihi nĩ ũratarwo household-inĩ ĩno ya andũ aya marĩ na marĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, koguo hakorwo atĩ nĩ harĩ na double allocation ya mbeca. Tũrahoire ministry ya labour na ministry itũ ya ũgima wa mwĩrĩ ma collapse kĩgĩna gĩkĩ gĩothe gĩkorwo gĩ kĩgĩna kĩmwe, tondũ nĩ kuga angĩkorwo wĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku nĩ ũratarwo thĩinĩ wa households ici, na nĩ kuga atĩ ongorwo na mwana waku akĩrĩ hau rĩngĩ ona secondary ndagũkĩheo kandi, tondũ ti ciana ciothe ciĩ secondary marabatara kandi ya NHIF, tondũ amwe nginya aciari ao marĩ na kandi ya NHIF, koguo nĩ mataragĩrwo thĩinĩ wa kandi ĩyo. Tukiaria cia NHIF rĩ, nĩngwenda mũgasupport bill ndi harĩa ikinyĩte kana ũhoro ũyũ ũkinyĩte ha ũrarehwo nĩ andũ a matatũ matongoretio nĩ chairman wa gwĩtwo Mwenda. Maguta tũkĩnyua rĩ, tũkarengwo tũbeca twathiĩ NHIF, andũ othe mageka atĩ ona atĩ ona mũndũ agĩa accident ekũrigitwo na kandi. Hena ũndũ ta ũcio ũraharĩrio. Na niĩ no ndĩmasupport na njĩra nene mũno, tondũ Kamau, kahinda-inĩ gaka kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma mĩciĩ mĩingĩ, ona ũngĩrora ta wabici yakwa, mathĩna maingĩ mokaga mũrimũ. Mũrimũ nĩ ũkaga na ũgathĩnia mũciĩ, na gũtirĩ mũrimũ ndũrĩ njamba. Mũrimũ nĩ Na mũũru. Na nĩ mĩciĩ mĩingĩ, Kamau, andũ manoka kũrĩra obici-inĩ yakwa, ũkaigua mũndũ wao nĩ etirwo na aikarĩte mocarĩ mweri kana mĩeri 2. Ona amwe ti a Mũrang'a, nĩ mokaga na tũkamateithia mũno, Kamau. Na njĩraga ona rĩrĩa twaragia na taruga nene ya thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atĩ mũndũ wao etwo anine ona wiki 1 kana wiki 2 thĩinĩ wa mocarĩ. Koguo ũkona mĩrimũ nĩ ĩratiga bamĩrĩ nyingĩ mũno mahinyĩrĩkĩte, na nĩkĩo ũhoro ũyũ wa UHC, tondũ rĩmwe andũ maugaga agenda cia president nĩ ciorire, niĩ no ngũre ndĩ chair wa health nĩ tũrehete reform cia NHIF, ũhoro wa UHC, na tũrehoka thĩinĩ wa budget ĩno, tondũ tũraugire mĩeri 3 tũkorwo tũgĩ collapse kĩgĩna gĩkĩ gĩothe gĩkorwo gĩ kĩmwe, no tũkinyie nginya mĩciĩ 4 million thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa mekũheo kandi kau, nao mathiĩ thibitarĩ. Niĩ thaithe magavana maitũ, tondũ rĩu hau ndĩ tũtihota gũkorwo atĩ nĩ tũkũhota kũ micromanage, nao mathondeke mathibitarĩ maitũ, ndagĩtarĩ magakorwo kuo, nao ndagĩtarĩ aitũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, mũndũ ndagathiĩ ithaa rĩmwe acoke athiĩ gakliniki gake mathaa 2. Twĩragwo harĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki rĩ, ũrute ta gũtarĩ mũndũ ũngĩkĩũruta rũciũ. Mandagĩtarĩ macio no makorwo thibitarĩ-inĩ na governors mekĩre ndawa, na ithuĩ harĩa tũkũhota. Nĩ wonire national government rĩrĩa oire Nairobi ũrĩa mekĩte, na ũrĩa rĩu Nairobi kũgarũrũka nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Aya, good. Thank you mũno. He na nĩ ma nĩ ũradicavĩte ngerenwa, ũratarĩria wega ĩ. Thank you. Akorwo ũguo nĩguo ũtaragĩria kũrĩa bunge maũndũ debate rĩ, ai, andũ acio no nginya mangĩra gũtugire. He mũndũ ũikaraga kũrĩa Kĩrere wĩtagwo Tony. Ngwĩciria maitũ Sabina nĩ acokia kĩũria gĩaku, Tony, tondũ arauga Kĩgumo Health Center hakuna dawa za pressure na others mingi hakunanga, what is happening? Kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo kũũrio. Gavana, tondu niwe ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Murang'a, kuma level 5 gũthiĩ Maragwa gũthiĩ Kĩgumo, no Kamau nyongerere ha Kĩgumo nĩ thibitarĩ ĩmwe tũgeretie gũ support nginya na national government, na tarĩu thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrarĩhwo nĩtũramĩhete mirioni 150 nĩguo Kĩgumo, tondũ tũrĩte o ũrĩa niĩ ndamĩũĩ kuma o tene, ĩgĩe na ũgarũrũku na ingĩririkana twaumagaragia maitũ witũ, ona mũmbunge wa Kĩgumo gwitũ wa Ngarĩ wa Mwaniki, nĩ twaririe na president ũhoro wa thibitarĩ ĩyo, na nĩ augire national government ĩgũ support, na nĩ igeretie mũno. Na ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ andũ arĩa mekũheo kandarathi ya kũruta wĩra ũcio thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo ya Kĩgumo marute wĩra mwega, nĩguo thibitarĩ ĩyo ĩkinye gĩkĩro na gĩkĩro kĩega. Na wona thibitarĩ twagĩthondeka na county governor nĩ mũthuri gwĩtwo Mbaini, CC wa health, na nĩ arutaga wĩra mwega mũno, atigĩrĩre hihi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtekuoneka gwĩkaga atĩrĩrĩ, Kamau, o region kana o mwena ũrĩa andũ maumĩte rĩ, nĩ ũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩũĩkaine mũno. Koguo tũtaraga arĩa makoragwo makĩorder supplies cia thibitarĩ, nĩ wega mũndũ understand kwao, ongorwo kwanyu nĩ mwena wa gwitũ, tondũ kũrĩ ũhoro wa mahĩndĩ, ũhoro ũcio wa pressure ũraigua, na ũhoro wa diabetes, ndawa ta icio citikage thibitarĩ-inĩ, nĩguo nao andũ aitũ moka thibitarĩ magagĩteithĩka. Good. Haya, we wĩ mwena wa president, nĩ waugire kũndũ kuma nĩ tuonete andũ magĩthiĩ Karen. Kamau. Makamũkĩrwo kambĩ ya arutwo. Rĩu rĩ, maitũ. Nĩ ndĩ mũtumia. Mũtumia angĩgĩa kana gũcoke kũgĩe na thĩna, kana kau ndangĩkoraga atĩ tondũ nĩ kwagĩa na thĩna, wone woe kana ũrage atĩ nĩguo thĩna ũkume. Mũtumia mũgĩ rĩ, oyaga kacuka karĩthũ, agaikia kana mũgongo, athiĩ agacaria kĩbarũa, kana karĩ oha. Karĩ mũgongo. Karĩ o mũgongo. Nĩ ngũrikana ngĩkuo nĩ maitũ. Wakinya thaa 7, kanyamũ karĩa gũkorwo nete rĩ, Aikĩria ka araikĩria kana, gageka atĩa? Gakarĩa. Kana gakarĩa. Na tondũ kana gatikorwo kaigĩrĩrwo ihiga nĩ gakũraga rĩ, kana gaka nĩ kariuma mũgo mũgongo, kambie gũtang'atang'a. Ũguo kana gaka nĩ karĩthiĩ gathome, na kana gaka mũthenya ũmwe nĩ gagacoka ĩ akĩrĩ o mũtumia ũyũ nyũmba nene ya ihiga ĩ, na kamũtuge na kamũgũrĩre gĩburana kĩrĩa kĩnene gĩa kanyau. Andũ aitũ tũtigaite tũkĩonoria na tũtiga gũkenio nĩ kĩro ta nyoni, Kamau. Oi. O kũndũ guothe rĩ, gũtirĩ andũ matarĩ kĩama kĩao. Ũngĩũria Mũjaruo nĩ egũkwĩra kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ. ODM. Ũngĩũria Mũikamba kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ. Wiper. Ũngĩũria Mũmbaruya kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ. Nĩ mekũgwanga nĩ inya kwĩ ANC, Ford Kenya, Ford People. Very good. Ũguo, na ona ODM ĩrĩ o Rĩu kũu. Kahinda-inĩ gaka rĩ, ũngĩũria Mũkalenjin kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ. Akĩrĩ Jubilee, akĩrĩ matikĩrĩ Jubilee. Very good. Tondũ ona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ Uasin Gishu rĩ, na nĩkuo ngoro thĩiniĩ rĩ ya andũ arĩa marendia kĩama kĩngĩ rĩ, MCA wa kwao matiarũgamirie mũndũ ũngĩ, tondũ matingĩenda ngũĩ rĩ, marũgamirio kĩama gĩa kĩ? Kĩa Jubilee. Kĩa Jubilee. Kaĩ gwatuĩkire atĩa, Kamau, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrareherwo kĩama kĩngĩ atĩ nĩguo tuoneke nĩ tũrenda gũconorithia mũtongoria wa bũrũri, atĩ anga nĩ athirire, anga nĩguo tuge nĩ ithuĩ tũrathondeka mathiko ma Jubilee? Na ũrĩa waigua ũgĩthondeka mathiko ma mũthuri ona no akũhikĩtie, ndũkiumĩte ũrĩa kuo na nĩ ũrauga atĩ nĩ gũthondeka ũrathondeka mathiko ma mũthuriguo ũrĩa kũu nĩkuo ũhikĩte. Tondũ ajumbe acio othe marendia ciama ingĩ rĩ, Kamau, ũmũthĩ ũchallenge ũmwe kana he umĩte Jubilee, nĩ marĩhaga subscription cia Jubilee, me thĩinĩ wa Jubilee, me thirikari-inĩ nĩ tondũ wa Jubilee? Tondũ Kamau, rĩrĩa twekaga campaign, twekĩraga mbica itũ na ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, wanyita ũhoro ũcio, na tũkiuga atĩrĩrĩ, wona twakinya mbunge tũgakorwo twĩ jeshi yao ya president. Nĩkĩo gĩatũmire tũthurwo Mũrang'a. Ingĩrire na kaũndũ kangĩ ona ngwete mũndũ ũngĩ rĩ, hihi niĩ ndarĩ na wega wakwa, no Uhuru nĩ anjũrĩrĩirie. Kama gũgĩkinya atĩa rĩu kahinda-inĩ gaka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda kũreherwo kĩama kĩngĩ, kĩama gĩtarĩ na mũjumbe oro na ũmwe, ona kũrĩa mageretie kũrũgamia mũjumbe matiahotire, tũgatuĩka atĩ kĩamba ngoro-inĩ thĩinĩ ya Mũgĩkũyũ rĩ, atĩ nĩ inyuĩ mũrenda kwambĩrĩria, inyuĩ mwĩrwo mũcine nyũmba yanyu, mũndũ ũngĩ oe mabati agake nyũmba yake na nyũmba yanyu nĩ mwacina. Haya. Tũratigwo tũhana atĩa, Kamau? Ona korwo nĩ arĩa maugaga nĩ megũgĩtwarĩrĩria rĩ, na kũrĩa mendaga gũthiĩ no mathiĩ rĩ, tũngĩgĩtukania atĩ ũhoro wa 2022 na ũhoro wa kahinda gaka tũrathura mũjumbe arĩkĩrĩrie? Ũrĩ waigua mũndũ ũrenda gũthura mũjumbe atĩ e opposition-inĩ tondũ ndũrenda gũthura thirikari, na hĩndĩ ĩyo thirikari ĩno ũrarega gũthura rĩ, nĩkĩ kĩũru thirikari ĩyo ũngĩrũgamia kĩũru ĩgwĩkĩte? Haya. Kana no ũkorwo ũkĩte ũkenderio guoya, ũkenderio mũhahĩ, ũkenderio mũcene, nawe ũgakena ũkahũra rũhĩ, ũkũhana hihi karwagĩ karĩa kaumĩrire ũguo gekana gagĩthiĩ Andũ kathiĩ, andũ aya menda gũkora makagũtha ũguo, makagũtha ũguo. Gacoka nyina ĩkoria mũriũ, tondũ nĩwatinda na kũu nja wona atĩa? Kuga andũ manyendete mũno, o harĩa gũthiaga nĩ rũhĩ mekũhũraga. Nyina akĩambia kũrĩra. Karũa gekũria nyina, warĩrio nĩkĩ? Nyina akĩmwĩra atĩrĩ, ndarĩra mũriũ tondũ rĩ, ti gũkũhũra megũkũhũragĩra rũhĩ, nĩ gũkwenda mekwendaga gũkũra. Gũkũraga. Tumenyerere mũno andũ arĩa maroka matũra-inĩ maitũ gũtũrehera siasa, makĩenda gũtũnina ithuĩ, atĩ rĩrĩa gũgakinya ihinda rĩa ithuĩ kwĩyarĩria, tũkeyarĩria tũrũgamĩte haha, Kamau. Nĩgetha tũhũmũke rĩ, ndagĩka ĩmwe tu na njĩra nguhĩ mũno, haha wauga atĩ gũtirĩ kabira ĩtarĩ na kĩama, kũu ti gũkũrio kabira Kenya? Tũgũkũrio Hĩndĩ ĩrĩa kabira. Gĩkũyũ kĩna kabira na kĩama, Njaruo na kĩama, Kalenjin na Ndakũria kĩama. Kĩũria kĩhũthũ mũno. Wanjĩra kĩama kĩa andũ a Kalenjin nĩ kĩrĩkũ? Me Jubilee akorwo ndirahĩtia. Very good. Tondũ mathu kwĩ Tondũ Jubilee na gwĩ twathire KANU. Na tũgĩthondeka kĩama gitũ gĩtagwo Jubilee. Kamau, na kwĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ, na Kamau, ũtanamba gũka Inoro rĩ, he harĩa ũkumĩte. Na nĩ kũrĩ niĩ Wanjirũ nyumĩte Mũrang'a, ngacoka ngoka mbunge nene ya bũrũri, nyambaga kwarĩrĩria Mũrang'a, ngacoka ngarĩrĩria maũndũ ma bũrũri, tondũ nyumĩte Mũrang'a na ndingĩkana kũrĩa njiarĩirwo. Na koguo ti ũkabira tũrarehe, no nginya ũkagĩa na magũrũ maku. Ithuĩ twendagĩrwo kĩ? Tondũ nĩ tũmenetwo mũno, Kamau. Twendagĩrwo tondũ tũrĩ aingĩ, no gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũgaya rĩ, na ngwenda gũkũhe example njega na Senate. Na Rĩrĩa kũrakinyire atĩ Senate nĩ kũgaya mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ rĩ, tũronire nginya andũ marabenefitaga. Andũ amwe tugaga nĩ arata aitũ mũno, mareita Team Kenya na mareyatũkania na ithuĩ, tondũ matingĩenda handũ mũĩ kuona nĩwe ũkoragwo akĩrĩha igoti egũteithĩka. Haya. Kamau, nĩ tũkũmenwo na ithuĩ twĩmene. Haya, niĩ ndigũcokeria mwĩroreri, nĩwe ũgũcokia. 22488 na ndero ngũgeithia mũno nĩ Karanja wa Ndũng'ũ, aranjĩra, "Kamau, geithia maitũ ako sawa." Nĩ gaitũ ka Mũrang'a. Reke maitũ areherwo gatubia, anyua gatubia. Na he andũ mauga atĩ rĩrĩa ndĩroria maitũ tũhe rũtha ngogoyo-inĩ, ti Sabina Ngogi, tiwe twoya rũtha areherwo gatubia. Nĩ tũracokereria ti ta gũkũ kumagwo. Wabici iria kũrĩa gũkoragwo onokorwo nĩ irathi iria ciatigirwo itekũruta wĩra, twĩkĩre internet, na mwanake wothe warĩkirie form 4 tũgũkorwo tũkĩma-train. Mwanake ũcio nĩ aronaga kuma ciringi 20,000 gũthiĩ na igũrũ oro mweri. Kwĩna kambuni nyingĩ mũno tũra partner nacio kuma mabũrũri ma nanja, marathomithia anake aitũ ũhoro wa gwĩkĩra coding na gwĩka maũndũ thĩinĩ wa internet, makaroka hau, na tũgũkorwo tũkĩruta wĩra 24 hours. Rĩrĩa tũkũ-launch gũkorwo kĩ kĩũndũ kĩnene kĩega, tũra-launchĩra njamba njĩthĩ, tondũ no nginya tũ empower mwanake nĩguo rũciũ tũkagĩa na mũciĩ ũngĩ, tũkagĩa na rũciũ rwega na mahote ona kũrera twana twao. Wa kerĩ, Kamau, nĩ tũrĩ investment ya professionals aingĩ mũno a Murang'a, arĩa mangĩhota kũrehe maũndũ marĩa ũgĩ ũrĩa moĩ mangĩrehe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ĩthiĩ na mbere, tũgĩe na tũhingũre wonjoria, atĩ Murang'a ĩcoke harĩa yakombagĩra national government mbeca tene. Ũngĩrora maprofesa, ũngĩrora hũri biacara arĩa megatũ, Kamau, ũngĩrora na andũ arĩa mambĩrĩria ũhoro wa cooperatives me maumĩte kaunti ya Murang'a, ũgĩ ũcio ũngĩmahe tu chance, niĩ ndigwathiĩ ndĩ kĩmenyi, ndĩmete moke tũikare thĩ nao, tũkũhota kũ sort maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ ma gĩthomo, marĩa marĩ ma ũrĩmi, tondũ Murang'a twĩna kahũa na macani na twĩna avocado na twĩna ngandamia na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũkũhota gũkorwo maũndũ mau mangĩ mothe ma ũgima wa mwĩrĩ. Ta rĩu niĩ ndĩ chair wa health, na tondũ nĩ nyonete mathĩna marĩa andũ makoretwo makĩgerera through ũhoro wa mathibitarĩ, hau naho nĩ handũ tũgũthondeka, na ingiuga mwaka wa mbere wakwa wa Murang'a andũ nĩ makona ũtongoria wa kũrĩa wa Aya, thengio, thengio. Tũrorete kũrĩkia na towe wika, kwĩna andũ angĩ makorwo makĩrũgama kũrĩa Mũrang'a, ndiũ ngiuga atĩ igũrũ rĩa arĩa mũgũkorwo mũgĩcindana. Ndauga atĩrĩrĩ, Kamau, Competitors, ti icoka, ti ũhoro wa ũgĩ mũnene, no Ngai ahingũra mũrango ũcio, nĩ njũĩ nĩ ekũhe favor yake, na ahingũra mũrango ũcio nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ a kaunti ya Nĩguo, Murang'a, nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. Good, ndĩrongoithia mũno nĩ Dr. Keficho. Dr. Keficho arauga atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno ya President Uhuru ĩtarĩ spokesman to highlight good projects iria ciĩkagwo nĩ thirikari? Spokesman nao rĩ, a thirikari magũkorwo marĩ ministers na PSs. No rĩu ona hathiaga ũru, tondũ rĩmwe nao mathiĩ handũ ha gũthiĩ kuga nĩ project cia Uhuru, mathiaga kuhana tarĩ project ciao mathiĩ kũ launch, tondũ nao amwe marĩ na political ambitions. Hau nĩho tũkorwo tuona gathĩna kanene mũno, na nĩ ngwĩhoka Kamau, tondu ta riu kuria Kiambaa nĩ tũgeretie mũno kwarĩria andũ aikari a Kiambaa, na ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmageithie, tondũ ta ira ndĩratindire mwena wa kawaida na tũraria na njamba njĩthĩ, na nginya program ĩyo ũraigua ya yuthi. Kiambaa kwĩna thĩna mũno wa njamba njĩthĩ, ũhoro wa ũnyui wa njohi wĩkuo mũnene mũno, na tũrarĩkania na Karĩri Njama atĩ program ĩyo ndĩrenda kwambia Mũrang'a. Andũ acio nĩ ngumo introduce nĩguo twambĩrĩrie, nĩ marenda youth resource centers, tondũ kwĩna anake aingĩ mũno, Kamau, na airĩtu. Ũrakora airĩtu a mĩaka ta 20 mena twana. Kamau, ũhoro wa ndawa na ũhoro wa njohi kũu wĩ igũrũ, na no twende mũno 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 tũmũnyitĩrĩre. Na ingĩhoya andũ a Kĩamba, tondũ ona ũmũthĩ no ngũthiĩ kuo, Kamau, na wiki ĩno ndĩraugire, wiki ĩno na nginya kiumia gĩkĩ kĩngĩ, tũmenye mũgeni nĩ rũĩ na nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki, na mamenye mathĩna mao ma Kĩamba. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Karĩri Njama, Kamau, ageretie maita maya na nĩ candidate mwega. No ngwĩre ũguo, atĩ tondũ nĩ wa Jubilee, nĩ candidate, ona korwo ti wa Jubilee, nĩ candidate ingĩrendire mũno ũkorwo na ngiri andũ a Kĩamba ndarĩa matiganĩria. Hĩndĩ ya COVID ona kwĩna mheshimiwa nĩ wamaheaga irio, ena basarĩ ciake atarĩ athurwo. Kahinda-inĩ gaka gatigarĩte kanini, nĩ oke tũmũhe kĩama, tondũ andũ arĩa marathurwo matarĩ a ciama, menye woka mbunge ũtarĩ wa thirikari ndũkũheo kamĩtĩ. Kamĩtĩ nĩkuo wĩra ũrutagĩrwo. Rĩu ingĩmahoya atĩrĩrĩ, mangĩhota kũmũthura oke thĩinĩ wa mbunge, aikio onokorwo nĩ ta kamĩtĩ ya budget nĩ ya gĩthomo. Ndonire mũno akĩiguana mũno na arimũ, na ena vision njega mũno ya gĩthomo. Mwaka, tondũ ti mwaka mũnene ũtigarĩte, nĩ mwaka ũmwe rĩ, Kĩamba tũcokie rũĩ mũkaro. Kuma hau rĩ, maũndũ maya ma 2022, andũ aitũ mũtireke tũkaria hĩndĩ ĩyo yakinya. Thengiũ, mheshimiwa. Rĩu ngwenda uge ũhoro na wagĩthiĩ Kĩamba ũmageithie mũno. Nĩ ndacokia ngatho na nyendere aikari a Murang'a arĩa megũtũrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, rũrĩrĩ handũ hothe rwarũma, ndĩmwendere thayũ mũingĩ mũno na wendani, na tũmenye Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ kĩo gĩake. Nĩ ngwenda kũmũcokerera o hau, na wendani witũ na ũrũmwe witũ nĩguo ũgatũma tũkinyũkie hau hangĩ. Tũtige kwenda gũkorwo tũrĩ andũ a gũcokania na thutha. Ingĩhoya na njĩra nene mũno tũnyitane, ũrũmwe witũ nĩguo gũtũma ona tũheo gĩtĩo kahinda-inĩ gaka. Tũngĩhana kairĩtu karĩa getagwo Nyakang'aci Ũrũnde, atĩ o mũndũ oka, o mũndũ oka, tũgĩkorwo tũrũndĩtwo gũkinya 2022, atirĩ value tũgakorwo nayo. Ingĩhoya atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ gitũ twĩ nakĩo kĩa Jubilee rĩ, karonda ka mwene gatimũiragia ngoro. Tũkĩnyitĩrĩre, tũtikahane ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhũthĩrwo atĩ kuonania Jubilee ndĩrĩ ho, na kũrĩa kũngĩ kwao marathura andũ ao na Jubilee. Tũnyitĩrĩre Jubilee nĩguo gũkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgakorwo tũrĩ ona kaũndũ gaitũ. Twĩ kairĩtu karĩa gathaka, nĩ ithuĩ tũrĩ na numbers. Kamau, twĩ kairĩtu gathaka. Kairĩtu gathaka gatigeithagio kerũndĩte, nĩgetagĩra kagũrwo ga perfume, gatwarwo kamũkawa, gakĩheo tũirio twega, na gagakĩrutwo kwao na ũhiki. Na ũhiki witũ ũgakinya 2022, rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ best presidential candidate, niĩ ndiũĩ no na ndingĩmũhenia, agoka atwĩre rũrĩrĩ ngamwĩkĩra ona nona nona o tũrĩa tũrĩ nĩ Mũigai wa Kenyatta. Mbũri ĩkĩrĩ ha ũkĩrwo atĩrĩ, we gwaku nĩ guoko, kana ũkũheo tũbaru, kana ũkũheo kũgũrũ, ũkiuga hau nĩ ndona nĩ ũkũnyongerera ona tũmara, na hau nĩ twakinya. Kairĩtu gaka gegũtũra kahikaga. Atĩrĩrĩ, Kahikaga o mĩaka 5 gakahikũka. Ti kũhika karahika, gĩtihikũkĩte, nĩkĩo tũuga atĩrĩrĩ. Gakĩhikĩte 2013 na 2017. Naguo ũhiki wa siasa, we ngũtarĩrie wega rĩ, tamu, tondũ nĩ ũgũthira ya mĩaka 10 rĩ, ũhiki wa siasa ũkoragwo ũhana atĩa? Ũguo. No tũrĩ o kairĩtu ka karũngarũ. Nĩ gegũkĩhikio nĩ nĩ arũme. Kararorwo. Nĩ kararorwo, ti kũigua karahikio. No nĩ no na andũ mĩaka aingĩ. 10 nĩ ka No noko gathaka, he kangĩ gokĩte, tuge gũnjĩre wega. Ai, ndingĩgũcokeri. He kangĩ gokĩte we, Kamau. Thengiũ, mheshimiwa. Tũtigaite tũkĩonoria na gũthekio ti kwendwo. Andũ aitũ twendane. Thengiũ, mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege Maitũ kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndereti ĩyo ndamĩkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda rĩa gũcira ũhoro wa njĩra cia gũbanga ũciari mena ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Na njĩra cia gũbanga ũciari nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Imwe ciacio nĩ irahũthĩkire kũrĩa Naivasha. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kumagwo.